Thengiũ mũno makĩria harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Ngakĩoka na ũragĩthiĩ na mbere na kũrorera Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, ceceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria ceceni ciothe iria cikoragwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie kuma mathaa ma rũcinĩ nginya rĩrĩ ithaa narĩo rĩarĩkia kwĩgera. Arĩ tarĩki 28 mweri wa kana mwaka wa 2019 gĩtuoka nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa hinda oro ũndũ ũmwe na nja wa itonga cia bũrũri. No kwa ihinda rĩrĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ atĩ Eliud Kipchoge kwandĩkithio ũhotani eta mũhanyũki wa kerĩ mũhiũ mũno mahenya-inĩ ma London Marathon. Akenya kũũrio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na huduma namba. Ngwatanĩro ya kĩama gĩa KOTU gũtabania igongona arĩa mahoya arĩa makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ gũkũmithio na njĩra nene. Nacio ciĩgiĩ mathako mwandĩki witũ wa mohoro Ken Maina nĩagũkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩguo tũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere iharo-inĩ. Macio no matemo no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ ndũkae gũcenjia mĩtambo. Orĩngĩ tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro. Gĩkũnyita ũgeni njĩtagwo WAHU wa KAMAU nake mũtaũri na njĩra ya CIIKO etagwo Laban Kamunya. Nani rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ o rĩrĩ mbara ya ungumania ĩthiĩte na mbere kũnyita thĩng'a gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria matiganĩte nĩ mokĩrĩire arĩa makoretwo makiungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia motungata ma ũthii wa na mbere. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa mahoya rungu rwa ngwatanĩro ya kĩama gĩa KOTU kana kĩa aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ KOTU kanitha-inĩ wa St Stephen gũkũ Nairobi, atongoria maugĩte ũrĩa wanyitĩkana ungumĩtie no nginyagia akorwo agĩkinyũkithio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwandĩki witũ wa mohoro Dennis wa Wambui na riboti ĩyo. Uteti na haro ya ungumania tigũtikanaga ciatĩra, atongoria magĩũkanĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe kanitha-inĩ wa ACK Jogoo Road gũkũ gĩkundi gĩa kĩerwe gĩkĩng'ethanwo nĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko na kũmora onao makorwo makĩranĩra kĩrĩa maiyĩte. Gavana Sonko okĩrĩire ũrĩa nĩ mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth na kũmũria onao makorwo makiuga kĩrĩa maiyĩte. Anaita marafiki, my investors, politicians tuchangie kanisa. Bila kufanya hivyo hatuwezi endelea kusaidia makanisa zetu. Hata Yesu Kristo uzuri ile alikuwa anaufanya wakati alitumia mkate kidogo kufeed waumini wengi, Wakristo wengi. Akatumia wine kidogo kupea waumini wengi. Hayo maandiko yako kwa Biblia sababu Yesu Kristo alikuwa anafanya hadharani. Kwa hivyo msitukuja hapa kutufundisha ati kusaidia kanisa ati ufiche kwa nini? Kama wewe umebarikiwa pesa yako kula wewe na mtoto wako na familia yako, kula na familia yako. Sisi wacha tusaidie Wakristo na Wakenya. Msikuja hapa kutupanga. Na si watu wote waizi. Si watu wote waizi. Ingawaje tuna support vita dhidi ya ufisadi. Na Mheshimiwa Toli, the war on corruption should not be fought selectively. Hakuna corruption ya jana ama ya juzi ama ya kesho. Ukikuja hapa kutuambia kuhusu ufisadi na tutaendelea kupigana na ufisadi, hata wewe ukiwa mfisadi utuambie. Huyu Peter Kenneth, Kenyari, yeye ndo alimaliza. Huyu kamanda amegrab manyumba pale, amejenga kwa barabara kwa road reserve. Hiyo ni corruption. Mnaogopa kusema kwa nini? Kwa hivyo usikuja hapa kutuambia corruption na wewe ulikuwa pia mwizi nambari 1. Tusiogopane. Tunamfurahisha Atwali na kanisa. Corruption is corruption. Nilipokuwa nakuja asubuhi nikasoma kitabu moja inaitwa Ayubu 1:7. Biblia ikasema kwamba Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, ninatoka kuzunguka huku na kule duniani na katika tangu ninatembea hapa na pale. Sisi sio tangatanga, sisi ni kieleweke.
guko nakuo gikundi gia kiereweke umuthi gitigiagarura mutugo guko gigitongorio ni mubunge wa guthukio Maina Kamanda na uria ni mubunge wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Mbogo guko makigathiriria ngeithi cia thayo iria ciuikaine ta handshake na kuga haro ya ungumania no nginya githie na mbere naguo handu-ini ha Gikuyu TV de kanitha-ini wa St Stephen ACK Jogoo Road Jetago Dennis wa Wambui. Thank you mwandiki witu wa Mohoro Dennis wa Wambui ni undu wa riboti tugithi na mbere ati orere twerekeire gukungwira thiguku ya aruti wira guku bururi-ini Labour Day ngwataniro ya kiama kia aruti wira bururi-ini Kotu ni magire na igongona ria mahoya ma aruti wira kanitha-ini wa St Stephen guku mucii munene wa Nairobi kuria atongoria matiganite megwikinyitie na njira nene. Mwandiki witu wa Mohoro wa nja wa Mũru ni egwikinyitie gikaro-ini kiu na tuthagathagira riboti ta ino. Umuthi we muthenya wa mahoya ma kiama kia aruti a wira guku bururi-ini kiria kiuikaine ta Kotu kanitha-ini wa St Stephen ACK Jogoo Road kuria atongoria ingi makorirwo magikinya na mahura ndebe uhurani wa ungumania na gukorwo makigathiriria ngithi cia thayo iria ciuikaine ta handshake. Nimekuja kujumuika na nyinyi kama kanisa na sana kwa heshima ya wafanyikazi wa Kenya, kwa sababu nyinyi ndio nguzo ya taifa la Kenya. Napo tunazungumzia wafanyikazi ndio wanalipa ushuru ambao unashikilia uchumi wa taifa. Na nafasi kama hii tunajaribu kufikiria juhudi na bidii ya mfanyikazi. Lakini katika taifa kama hili mfanyikazi amechukuliwa kama punda ama kama sifuria ambayo kazi yake ni kupiga chakula, baada ya chakula anaoshwa ndani, mahali imechomeka haiwezi kuoshwa na haambiwi pole. Atongoria aya ni maugite ati ungumania ni thina uria munene ugumiire bururi uyu ni kuona ati uthii wa na mbere ni wambite kurugama. Mheshimiwa Toli, the war on corruption should not be fought selectively. Hakuna corruption ya jana ama ya juzi ama ya kesho. Ukikuja hapa kutuambia kuhusu ufisadi na tutaendelea kupigana na ufisadi, hata wewe ukiwa mfisadi utuambie. Atongoria ni maugite ati ihinda ni ikinyu ria Akenya kwiyumiria na kung'ethanira na uhurani wa ungumania. Sasa majenga hapo kwa barabara, public utility ilikuwa posta. Kenya hii huyu alimaliza. Alafu tunatuletea mfano siasa mbaya ile ilikuwa kwa kanisa huko. Mkisema Sonko ni umbwa, haizi chaguliwa Nairobi. Hiyo siasa hatutaki irudi Nairobi. Lazima tusimame imara na vita dhidi ya ufisadi. Ripoti ya Gikuyu TV de St Stephen ACK Church Jogoo Road Jetawaja wa Mũru. Ngatho cia mwanya mwandiki witu wa Mohoro wa nja wa Mũru ni undu wa riboti iyo yaku, na tukigukira riboti ingiri haha ni ati mawoni matiganite no mathiete na mbere na kwiyumiria gatagati ka atongoria na ni thutha wa riboti kumbuka igi bururi wa Kenya kwaga kuheo ngombo ya gutwarithia na mbere waki wa reri ya kiriu kuma mwena wa Naivasha nginyagia mwena wa Githumo. Kuringana na gikundi kimwe kia atongoria kuma ithwiro ria bururi maugite angikorwo bururi wa China ni uraheanire kina kiu a Kenya ni mangirarituhirwo ni murigo wa mathire makiria. Mimi binafsi ninashukuru serikali ya Uchina kwa sababu hiyo mikopo yenye walikopa hapo mbeleni hatuoni miradi yenye wanafanya in the Luya Nation, ndio sisi tuwe tukilipa kodi yenye inalipa zile madeni. If you are running for presidency, please declare your wealth in public and tell us how you acquired your money. If you will not tell us how you acquired your money, we'll go to the Supreme Court and buy you from running for president. Okay, na mbere ni ati uteti wa bururi no urathie na mbere na nikio muthenya wa muthi tukuhaririria gicunje kia mwanya muno makiria kiria kiuikaine ta kwiharira na githurano gia 2022 kana mwaka wa 2022 tukirehwo ni mwandiki witu wa Mohoro niwe Dennis wa Wambui. Tukiongea kwa kanisa msione vibaya, ni vile hatuna pahali kingine ya kuongelelea.
sababu chama yetu tulivunja. Ateti no marathie na mbere kwarira gitama kiao kia mwaka wa 2022 guku o kiama gikihuriria na muoroto wakio guku njatukano kiama-ini kia Jubilee igithie na mbere guku ikundi igiri Tagataga na Kiereweke magithie na mbere o kugia ngurani. Riu kiama kieru nikio Transformation National Alliance TNA kuonekana gigiciarwo rungu rwa mithingi wa Jubilee iria niyo TNA na URP. Kiama kieru kia TNA gikuhuthira ruri rwa ndutura ruria rwari rwa TNA ya hau gabere na rangi mutune na kuongerera wa blue. Muoroto wa kiama giki kieru ni kuhoreria ikundi igiri nicio Tagataga na Kiereweke. Kiama giki kieru kironekana gigukorwo gikigerera rungu wa njatukano ya kiama kia Jubilee na muoroto wa gukorwo makinyitithania na uteti wa Gikuyu-ini neguo gugakorwo makirire feine mwaka wa githurano kia mwaka wa 2022 na kugiririria njatukano iria ironekana igithie na mbere bururi-ini wa Gikuyu. Naguo handu-ini ha Gikuyu TV tukiarira ciote wa githurano kia mwaka wa 2022 jetagwo Dennis wa Wambui. Thengio muno makiria mwandiki witu wa mohoro ni undu wa ribotio ya mwanya na o muthenya tawo muthi o Jumapili ntukorwo na gicunji kia mwanya makiria kia reke ngogegie twetigira ati ngoro yaku ona agikorwo ikiri thi muno makiria ni yakorwo igikena na ni yabatira iguru na gicunji kiu nikio gikia maundu macio ni mega muno makiria no akiona ule maundu maragithie na mbere na ndiwe kana we WAHU heka undu kamwe ule wagika tugikiuga nika gukorwo ukigegia Wanjiko hari hothe agikorwo ari ona kiria girathekia ri ndaririkana muthenya umwe ri no ya twakihingagira nguku kiaga niguo riu nguku icio kana guthinja tukienja twacitengeria ndiramenya ni atia gwathia nguku iyo kamenya ni renda guthinjwo riu managia na kura wona mwenyeraniri uria twanyaranagia nayo ukona ni nguku ne rugamite ha wata guthi kumenyita ukona ya hiuria mwena ngiru twatindaga uguo muthiururuko niguo ni kaundu kamwe ikiuga ndekire ri na nika kugegia ri ne mundu umwe twamwitire muguruki na ndari muguruki cenda kwetha kisa kau turi tuhito nini kana ihe mundu ucio hetoka tukenya kuga kimuguruki na uria agikire athire hani afu agicoka na mundu uri anyitirenie ahurire coffee ngora tuthumu iwe hako uthori no ndiakire muru ni kurigwo ndaringirwo koguo undu ucio no wagegirie andu tondu matieciragia ni no ngorwo ngita mundu muguruki no tindetanite ni ihe icio ingi na riboti yo no gutuhe kanya ga kwamba gwikiria oro hanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri koguo ndukae guthie kuraya.